Hĩndĩ ĩrĩa nduma yaingĩra, aingĩ aitũ tũkoragwo mĩhang'o-inĩ ya kũinũka, tũthiĩ tũkahurũke mĩnoga ya mũthenya mũgima, na gũkoma tũgĩeterera mũthenya ũngĩ mwerũ, nĩguo tũcoke mawĩra-inĩ na mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte. Ĩ hihi nĩ ũrĩ weyũria ciana iria ciũrũraga barabara-inĩ na makĩria mũciĩ wa Nairobi gwatuka ikomaga kũ? Ndaraca-inĩ ya Roysambu barabara-inĩ nene ya Thika Road mwena wa Nairobi, tũracemania na ciana ici, arĩa mathondekete nyũmba ndaraca igũrũ, na angĩ ao gũkoma rungu rwa ndaraca ĩno, kũrĩa matwarithagia mũtũrĩre wao na mbere maiganĩire, na marĩ na ũrũmwe kuona ona rĩrĩa mbura yaura nĩ mahotaga kũmĩtiria. Andũ arĩa monjorithagĩria mwena ũyũ magĩtũtarĩria atĩ mũtũrĩre wa ciana ici nduonekaga gũkorwo na ngũrani nene na wa andũ arĩa angĩ, amu ciana ici cikũrĩire kĩmamo gĩkĩ na ona amwe ao kũgĩra bamĩrĩ gũkũ. Rĩu mũno ihinda rĩu ona angĩ mokĩte marĩ anini, mokire hĩndĩ ĩ super high ĩrĩ ona ĩnini, no rĩu makinyĩte handũ magakũrĩra hau nginya makagimarĩra hau rĩu ona thaa ici nĩ andũ akũrũ. Ĩĩ no rĩu no matikoragwo na ũru na mũndũ, na ithuĩ ona ithuĩ tũtikoragwo na ũru nao, rĩu mũndũ ũtekũiya ndũngĩtindanĩra nake, na tondũ ndarĩ mĩtugo mĩũru areka rĩ, ithuĩ tũkĩona no wega eke atĩa aikare hau. Thĩinĩ wa kĩmamo gĩkĩ, ti mũndũ o wothe ũngĩhota kũingĩra, amu no nginya ũkorwo wĩna ũmenyo wa kũhũthĩra kamũkwa karĩa kahũthĩkaga kũingĩra ona kuma nyũmba-inĩ ĩno. Miaka 8 hivyo juu nikujanga huku nikiwa mdogo, juu tukujanga tukiwa mdogo huku tutakuwa tu kama 20 hivyo, lakini naweza penda kutoka hapa ni change maisha yangu. Nyumbani nitoroka juu akosana na mzazi. Mi kenye mi naweza taka enyewe mtu atakaa anaweza kuja enyewe atutafutie hata kaa ni pahali pa kuishi enyewe tukiwa tunaenda shule na mama nikaa hata kaa ni kazi naweza furahia. Oho kĩmamo gĩkĩ gĩikaraga rungu rwa ũrangĩri mũnene wa ngui iria ikũgaga hĩndĩ ĩrĩa ũgwati waumĩra na kũmenyithia aikari. Ona kũhana ũguo, ciana ici nĩ itarĩirie ti gĩkeno kĩao gũkorwo magĩikara kĩmamo-inĩ gĩkĩ, na nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩmeciria na njĩra nene, amu ũyũ nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho, kuona barabara ĩno ĩhũthĩkaga nĩ ngari nyingĩ iria ingĩcũngĩrĩria mĩtino. Mi siwezi taka kukaa huku juu bado hapa najua bado nikaa hapa watu wanaona enyewe bana, sisi tunakaa hapa twendi shule, sasa watu wataanza kutudharau. Nikapenda kurudi mtaa, mjengewe tu keja mtaa juu wenyewe mi siwezi nikaachana na Mlila. Mlila ndio ndio tabase na mabesti. Ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ na mũno makĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi cironeka gũkorwo ciganĩire na njĩra nene, no mĩtũrĩre yao yaga kũgacĩra mũno makĩria korwo thirikari no ĩtacũkie ikinya na kũmethera handũ hega ha gũikara. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.